Mwena wa Kiambu, ateti a kĩama kĩa Jubilee marauga nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na meharĩria mega nĩguo mĩhang'o ya ithurano ndĩkanaharagane rĩngĩ. Tũrani tũrĩa tũrathurithania, kĩama nĩ gĩkwendwo gĩcirie recruitment yao ndi ũrĩa mekire ya tũrani, no nĩ tũkwenda kuga atĩ gũtirĩ karani kagĩrĩire gũkorwo agĩthurithania kwao mũciĩ. Ũcio mekwenda meherio nĩ marĩkia kũrikurutwo na magatuĩka shuffled, mũndũ agatũmwo kũndũ kũngĩ ataramenya arĩa maroka gũikia kura. Ateti a mwena wa Embu nao maraikia ihoya kũrĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ũtongoretio President Uhuru Kenyatta kũmahe rũtha gũthiĩ na mbere gũtabania kambĩini cia ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte nginyagia rĩrĩa ithurano icio igatabanio werũ. Mwena wa Narok na Nakuru, mũgambo no ũcio ũmwe wa kũria kĩama kĩa Jubilee kwĩharĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni ndĩraigua nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ marathondekire mĩbango ya goro, tondũ korwo mĩbango ĩrabangĩtwe na ũrikĩru na ũrĩa kwagĩrĩire, nomination ĩ goro, andũ maraya tayari gũkorwo magĩka atĩa, makĩthura atongoria ao. President na arĩa ahete wĩra ũcio wa kuhakikisha makaratathi na indo icio ingĩ ciothe nĩ cianyitwo kahinda karĩa kagĩrĩire, meke ũrĩa wothe kũngĩhoteka na nĩgetha matikanacerithĩrie andũ. Kenda kũria nĩ tũrore mwena-inĩ wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie pa polling stations, nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena njĩra theru arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩvote. Na tondũ kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa ũrugi, ateti no marahinyĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kwĩyumĩria kũnyita itemi harĩ ithurano cia wamũrani rĩrĩa igacokerwo. Ile tarehe itatolewa, tafadhali, and we want to ask you kwa unyenyekevu, tufanye sote pamoja, we make sure that whoever comes out ni ule mtu ambao wananchi wanataka. Ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgwĩtwo metĩkĩre kumĩra na namba nene na nĩgetha mũtongoria ũrĩa marenda akorwo nĩwe wacagũrwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Mambĩrĩria andũ etũ makirĩrĩrie na makorwo mena thayũ na makĩmenyaga twahewa nafasi mũkana mũthia ũrĩa tũkũhewa, ũguo marayumĩrĩtie goro mokĩte kũnthura magoka manthure. Bodi ya ithurano ya Jubilee ĩroire ikinya rĩa gũkanja ithurano kaunti-inĩ ciothe 21 iria iratabanagia ithurano thutha wa mathĩna maingĩ kwĩyumĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.